Tucerete kiganda-ini gĩa gũthondeka indo cia ngothi ta iratu, mĩcibi, mĩhuko na ngothi cia kwendia rũraya. Guku haha nĩho tũricivaga ngothi kuma different suppliers. Njũa ciambaga kũrutwo guoya ũrĩa ũkoragwo na gĩko. Na ciothe ciarutwo gĩko ciũkaga gĩkĩro gĩkĩ harĩa ithambagĩrio. Kuma hau itukanagio na rangi na ndawa cia gũtũma inyoroke. Rĩu warwĩkĩra condition ya pickle rũtuĩke turning ũkaruta rũo rũrĩa ũkwenda na nĩrũo twĩtaga wet blue. Wet blue is semi finished leather. Twakinya hau tũgatũma iria tũgũtũma rũraya, icio ingĩ ciatigara rĩu tũgeka finishing for the local market. Nacio iria ciatigara nĩcio ithondekaga iratu. Ciambaga kũnyorokio na kwakwo rangi. Finishing no gĩthondeke na rangi yothe ũrĩa ũkwenda, either nĩ black, nĩ brown, nĩ color. Ikinya rĩngĩ nĩ rĩa kũgayũkania ngothi, amwe ĩkoragwo mithemba ĩrĩ, ya gutuma kiratu igũrũ na ĩrĩa ya thĩiniĩ. Ũũ nĩguo iratu ithondekagwo. Ũndũ wa mbere nĩ gũtinia ngothi ya kiratu na mbere na thutha. Matumagĩra ihũa rĩrĩ gũtinia mwena wa mbere, narĩo rĩrĩ nĩ rĩa mwena wa thutha. Sasa nikata hii ni pati ya nyuma ya kiatu. Marĩkia gũtinia ngothi ihana kiratu, icokaga gũtinio mwena nĩguo ĩhũthe. Sasa hivi huwa unachonga because ngozi huwa ikikutana ni mzito. Gĩcokaga gĩgekĩrwo marima marĩa mekĩragwo ndigi. Kuma hau nĩ gĩcokaga gĩgekĩrwo ngamu nĩguo kĩnyitithanio mĩena ĩtiganĩte. Nĩgĩcokaga gĩgatumwo igũrũ kũnyitithania mbere na thutha wa kiratu. Makonia maya maronania wĩingĩ wa iratu iria iratumwo kĩganda-inĩ gĩkĩ. Nĩgetha kiratu kĩrũgame wega, gĩũkaga haha kũrĩ atumia aya mahetwo wĩra wa gũtigĩrĩra nĩ ciarũgama wega nĩguo ciĩkĩrĩke. Kiratu kĩarũgama nĩ gĩkĩragwo ndigi. Nĩkĩ? Nĩguo gĩathiĩ gwakĩrwo sole gĩtikoinamana. Kuma hau kiratu nĩgetha kĩiganane, gĩkĩragwo rugarĩ-inĩ na gĩgacinwo gĩkanyorothwo. Kĩauma hau gĩũkaga gĩkarutwo gunyu na nĩguo kĩhũthe. Kiratu gĩcokaga gĩkahagĩkwo mbaũ iria nĩ mũhiano wa kũgũrũ, nĩguo kuma haha gĩgĩthondekwo gĩgakorwo tarĩ mũndũ wĩkĩrĩte kiratu kĩrũgamĩte. Kiratu rĩu nĩ gĩtuĩkĩte kiratu, kũrĩa rĩu gĩgũkũnjwo nĩguo mĩthia yakĩo gĩgĩkĩrwo sole gĩkorwo gĩkĩnyoroku. Nĩguo kũruta mĩgũtha, kiratu nĩ gĩikagio mwaki-inĩ wa digrii 200. O ta ũrĩa nyũmba ĩnyorokagio nĩguo ĩhakĩke rangi wega, onakĩo kiratu nĩ kĩharaharagwo nĩguo ngamu ĩnyite wega. Gĩekĩrwo ngamu, sole yambaga gũikio thĩinĩ wa macini ĩno kũrĩa ĩhiũhagio nĩguo ĩkorwo ĩ horu ĩtananyitithanio na kiratu. Ĩno nĩyo stage ya mũico ya kũnyitithania kiratu, kũrĩa macini ĩno ĩnyitithanagia sole hamwe na ngothi ĩno. Kĩanyitithanio gĩkĩragwo macini-inĩ ĩno ndagĩka 8 nĩguo kĩhore. Kiratu kĩarĩkia kũnyitithanio nĩ kĩrutagwo mbaũ ĩno ĩrĩa kũhanaga kũgũrũ. Nĩguo we wĩ nduka-inĩ wone ũtheru wakĩo, nĩ kĩhũragwo rangi. Yatumwo rĩ, rĩu nĩ kiuma hau gĩkathiĩ nyamũ twĩtaga lasting. Lasting nĩ gũtua kiratu kĩu kĩgĩe shape, gĩgĩkagĩrwo insole na gĩgĩkagĩrwo sole nĩguo gĩtuĩke kiratu. Yes. Thutha ũcio kiratu gĩkĩ gĩkĩragwo ndigi, na ta ũrĩa ũrona nĩ gĩkĩragwo haha thĩiniĩ nĩguo wakĩenda nduka-inĩ ũkarutĩrwo gĩ gĩtheru.
ona niĩ nĩ bundithĩtio gũthondeka iratũ. Ukichukua glue, ukichukua brush hivi. Thutha wa gũbundithio gũthondeka kĩratũ gĩkĩ, no korwo we abithaa ũmwe wa borithi no ũgekĩra kĩratũ gĩkĩ. Noguo nĩguo iratũ cia ngothi cithondekagwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo bundi wa iratũ, mũitĩrĩri wa Wangari.